Mateta mahinda kwa ihinda makoretwo makiuma kaunti-inĩ kumana na ikinya rĩa ministry ya kigina rĩa gũcererwo gũtũma kigina kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kumana na mũtambo ũrĩa ũhũthĩkaga gũtũma mbeca ici thĩinĩ wa counties nĩguo IFMIS kwaga kũruta wĩra. Kaingĩ governors makoretwo makĩerekeria morũrũ mao kũrĩ minister wa kigina Henry Rotich makiuga kwĩgucia kwa mĩhang'o ya gũtũma mbeca ici nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩhang'o mĩingĩ thĩinĩ wa county hotome na ho kũritũhia mĩrutĩre yao ya wĩra. Do swear that I should always truly. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Nakuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria ingĩthĩirwo nĩ ũgwati wa kũhotoma kwa motungata ngũrani mũno sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na gũcererwo gwa kigina gĩkĩ thutha wa rũhonge rwa wendia wa ndawa nĩruo KEMSA kuga matigũtwara ndawa ingĩ kaunti-inĩ ĩno kumana thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 70 iria marĩ naguo. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Samuel Mwaura akiuga marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩra nĩ marĩha thirĩ ũyũ na hinya ũta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũrigĩrĩria mũingĩ gũtangĩka ũgĩetha ndawa matuka-inĩ. Matwĩrĩte twambe tũrehe ndawa ici nĩguo mahote gũtũrehera iria ingĩ twĩkĩrĩte order. Thaa ici nĩtwĩkĩrĩte order ya mirioni 96 na twamarĩha by Thursday nĩmatwĩrĩte Tuesday next week nĩmagũtũrehera ici. Kũringana na ndagĩtarĩ Mwaura rĩrĩ tirio rita rĩa mbere mbeca ici iracererwo makĩhoka ũndũ ũyũ nĩgũkorwo kĩmũrĩkwo. Ndawa ici mirioni 71 ciagĩrĩirwo gũthiĩ mĩeri ĩna na mũico wa mĩeri ĩno ũngĩrora nĩ atĩ ndawa nĩcigũkorwo cicokacokete thĩ. Kuoguo njuge thirikari ya Nakuru nĩyarehire ndawa ici cia mirioni 71 nĩguo ĩteithie andũ aitũ, no nĩ ũndũ wa delay kau ga process budget tũtiahotire kũrĩha KEMSA on time, no nĩtũkũmareha nĩguo matũrehere ndawa. Kaunti ingĩ iria cianarutĩrwo mũkana nĩ KEMSA kumana na thirĩ nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, ũndũ ũmwe na kaunti ya Narok ĩrĩa yarĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 100. Oro mwaka kumarĩra mũtambo ũyũ wa IFMIS warugũririo gũtiagaga mateta kuma kũrĩ governors ũndũ ũmwe na aruti a wĩra kaunti itiganĩte igũrũ rĩgiĩ gũikarĩrio mbeca ciao, ũndũ ũyũ ũkĩiga kaunti nyingĩ hatĩka-inĩ ya kwaga kũrĩkia tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na kũrĩ arĩa maheanaga motungata ngũrani kaunti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.